Nĩ mũingĩ wa Naikuru na atongoria matiganĩte magĩũkĩrĩra atongoria arĩa maratwarithia na mbere ũteti wa 2022 ithenya-inĩ rĩa kũhĩmbĩria uga wa mũtongoria wa bũrũri wa gũtungatĩra mũingĩ. Marũrũ ma mũingĩ makĩerekerio ikundi cia Tangatanga na Kieleweke makĩrĩkana maratwarithia na mbere ũteti wa mbeca 8 handũ ha gũtegera President Uhuru Mato. Fanya watu kazi ni kama politics na alafu ni Jubilee inapigana yenyewe kwa yenyewe, hakuna oppositions. Hĩndĩ ĩrĩa twamathurire mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku rĩ, matwĩrire mĩaka 5 nĩ magũtũrutĩra wĩra, no thaa ici marahũra siasa cia 2022 o harĩa kahinda kau gatarĩ gakinyu. Marakorwo makĩhũnia wenyewe nĩ wenyewe, tondũ rĩrĩa ndĩragũkĩrĩra rĩ, ndĩragũkĩrĩra tondũ nĩ ndĩrakuona mũno na nĩkĩ ndĩretha kuma harĩwe ĩtikĩrĩa wĩna kĩo o ũguo niĩ aragũmĩrĩra mũthamaki araugire mũndũ nĩ aruta wĩra kũrĩa arĩ. Mĩario nĩ ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũteti Simon Ngogi kũrĩa orĩtie mũtongoria wa bũrũri gwĩtia gĩikaro na atongoria Jubilee nĩguo kũhorohia ũteti ũrĩa ũrĩ kuo, akiuga bũrũri waya gwĩkora hatĩka-inĩ ta ĩrĩa yarĩ kuo mwaka-inĩ wa 2007-2008. Mũingĩ wa Kenya nduonete matunda ma ũtongoria ũrĩa twacagũrire 2017, tondũ handũ ha gũtongoria, handũ ha kũreherwo mbeca mashinani, tũreheirwo Kieleweke, tũkareherwo Tangatanga, mara sijui ciahanire ciathikũrũkire. Ndĩrenda kũririkania atongoria Kenya, abunge na nginya magavana twamũcagũrire mũtũrehere maendeleo, mũtũrehere mbeca mĩgũnda-inĩ. Aritana rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ atongoria matiganĩte mathiĩte na mbere gwĩtua mbura matũ ona thengia President kuonania marũrũ make kumana na ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na ũrĩa ũroneka gwakĩrĩrio na njĩra nene nĩ atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya. Lakini msikie tu maneno ambayo zitaimba. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.